na ngiri magana manana iretwo Kasadamu. Riu Kasadamu ni thibitari imwe ya mathibitari maingi maria kuratuika makoretwo makiamukira mamilioni ma mbeca no ne ati mathibitari maya matikire kuo na gwatuika ati andu anene thirikari-ini menyitanite na kambuni cieho ina mathibitari mundu agathie akahingura kana akakuruhanio na thibitari na nio makoretwo makiamukira mamilioni ma mbeca na uguo ni turorania horo wigie bilioni ta 10 tugakiurania atiriri woi riu ri muguturenga mbia mishara-ini itu mucoke muthi mukahorore mondo cia rume no riu ri itaritie muno ri mheshimiwa ni akinya ndio kaniendete manegene na karibu sana mheshimiwa. Oya oya thank you na asante ni wega ni gukatho tirigaino abo magaithie na nigetha tumenye kuri tuire ni wega muno muthikiriria wa Kameme ni ngwenda gukugeithia muno hari uri na muno makiria aikari makuria gwitu Mwea kuria tukoragwo tukihunia bururi uyu na mucere ngwenda kumugeithia muno haria muri ndimwire ndio ho ndi na hinya Ngai ni amenyereire ndi na thayu tondu wina thayu wina utonga mwingi na guku gwa Kameme ndirigite tonake Maina nderigite kunjita no muthenya wa muthi ni anjita na to ni anjita ni tugucira cia bururi. Ayo wega thank you mheshimiwa, karibu sana. Asante sana na tukwambireni na ndetoro ici wakura tukiaria ciege mainie na ngukumio ikuria gwaca na gukena ni tondu ndiramenya urari thiini wa bunge wengi na ni uramenya maundu maria tutoe ithui ego maundu maingi muno makira tungitwe ni turamenya tutangimamenya turokina mutaratara mweru wa SHA urahuthira I think 104 billion na kuratwikire ndetwiri iratumira mutaratara uyu uke NHIF tu thina wa urari corruption na unigire twaingira corruption riu ri ona nirio gwathuka muno tondu ona tutithiite makinya manene kuna thibitari yeto Kasadamu mheshimiwa Kasadamu iri kunyita mbeca irahora irobia yatwirio muthigiro takio no ritwa tuthie kai tuiku ngwiciria thina uria twagire na uria twinaguo munene ni gutuika andu makugeria gwika maundu tutambite gutabarira wega na riria ukuona maundu ta macio meko mana ihenya kaingi ndukoragwo uri undu wa guteithia muingi na njira iria yagiriire ukoragwo ari gutuika he mundu wa murika kiundu na kiundu kiu arikia kumurika ni ararora kona matuko marie na muringiti maingi muno no nginya gitengerio na ihenya akorwo ni computer iria igukora ikirora undu ucio igagiko na ihenya akorwo ni kuingiria mareto ta mathibitari macio ragweta magakingirio na ihenya tondu mundu uri uratongoria undu ucio kana urorete undu ucio bata wake munene ni kiria kiho giake na aria menao no tikiria gigukinyira muingi NHIF uguo auga ni yari na mathina mayo no mathina macio twagiriro ni twambe tumarore tu identify ni mariku tucoke tuikare thi turanie mathina macio imwe kwa imwe tukumahota kumarora na njira iriku no ndungihota guthi kuoya kindu ringi kiumite India kana kiumite na kuria kiauma ukio kiigire thiini wa Kenya na niwe environment itu mirutire witu ya wira tonginye hanane na ya bururi ungi acio menjira ciao cia kuruta wira citu tu icio cia kuruta wira no riu ni twamba twaigirira mbeca ni ukuririkana maundu maya mothe ma SHA na SHI na SHIP na ndwi ciothe ciambite igaturia mbeca bilioni 104 na ni njugaga ona mukiugaga ni rathie kirutaga wira ni twambe tuyuria atiriri bilioni 104 ri 104 billion na haria turi thiini wa bururi uyu witu ri ni kindu twagirwo ni kwamba kuigirira kana tungiambire turore NHIF ino tukanyita kihonge kimwe tugatumira ringi bilioni 10 hau tukamenya ni tweka uguo mwaka ungi ugoka tukahuthira ingi 10 tugeka uguo no riu ni undu wa haria njugire gukorwo mundu aramba kurora kiria gigi yake ni ki na nikio twitaga na githungu kurora development na njira transactional
ati kaundu karia gothe ureka we no nginya gakorwo na transaction gwona ki ga transaction kau no nginya gakorwo ririkana ona SHA eno riria wa mundu athie thibitari wariha he gacunji keho kaingiraga handu na karima karia kaingiraga kanyamu kau haria kaingiraga gutiri mundu ui karima kau mwene nu no ni tuhe kanyamu geka gatia otoria tuga eCitizen nayo wariha ngiri 10 ukamenya ciringi 100 nario ri karima geka atia kaingira na kuria kaingira gutiri mundu ucokaga kumenya kaingira kariku aria marehe system iyo ni umwe karima karia geka atia na kiu nikio gitumaga maundu maingi mathuke na ningwenda kugweta horo wa SHA tondu ni ndirami experience ri ndirai na murwaru ona yuda kiria arahona biu no Ngai ni mwega ni athiete akihonaga muno kwiri twathie ga thibitari na wathie thibitari ukona handu ha kuriha ngiri ta 9 ni urarihirwo 3,000 ugakiriha 6,000 na uyu ni urwaru uria tuaga no nginya uthie thibitari rugikara gitanda-ini riu ugakirora ukona atiriri aikorwo urathie ringi mweri mugima na urariha 6,000 thiini wa bururi uyu witu ona tukiuga mutambo ni uraruta wira ni andu igana mangihota kuruta 6,000 iyo ni thibitari ringi ya private thibitari iria na andu aitu mangithie citu cia public nacio wathie ugakora mutambo uria urendo nigetha uthondeko naguo ni muguu uyu ukagwa kuria gugakorwo ni goro mukenya igucoka rore mwena uriku tondu korwo SHA eno igiukite na igathondeka thibitari cia public na yathondeka thibitari cia public andu aitu nao mutuike mbeca iria marariha ni mbeca nini ni tungira ukungwira no riu uingiritio ungumani ucio twagweta mbeca citu ni ciagithire bilioni 104 andu ni aya mitambo nayo kuria mathibitari-ini ndiraruta wira kuria nakuo kwa private uguthie witio 6,000 iria we ni andu igana thiini wa Kenya mangihota 6,000 o thutha wa thuku 6,000 tanjire na igana ta Kenyans maybe andu ni marori atiriri tondu iguru ria maundu macio mothe iguru rigi 104 billion thirikari ni okirira mutaratara wa ati no nginya mundu wothe uraruta wira arengwo 2.75 mbeca ni nenge icio ni nenge na icio irarengwo na njira ya ati nduri na choice kana nduri no ndungika we maina wa kihumo no nginya mbeca ciike atia mwisho wa mweri kiuria kiria andu maroria ri no ta iria ingi cia housing ati nacio no nginya ciike atia na ni nenge haria iragwa nacio ri ciagwa iragwa igathi gwika atia na tondu nyumba ici mbeca iria turongania mwena ucio wa nyumba itingihota gwako na njira iria mbeca iraingira mbeca ni iraingira makiria ya uria nyumba ingika atia ingiako ni kujitikiria twarie ndeto yo hanini muhesh ni tondu sawa hatiri thina nyambe ndiri na mwirori nigetha njuke twarie riria twoka guku njuga kiria gioka nikio tukwariria ni tukuri ndeto yo ni tondu wa maundu reke tombe mwirori jararia kwitukira Facebook ni Kameme TV Kenya kuria kwa X ni Kameme TV Kenya na thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kiumo na tugakwarania ni kwendana no ti gugitua cira twathi na mbere na kugaria na maundu maria makoretwo magithii na mbere bururi-ini twina mweshimiwa Kavinga wa thayu no tukwaria cia mucere ni tondu kuria Mwea wa andu kana aikari na arimi no guteta marateta ni tondu wa thirikari gukorwo ikiuga ni kugura mucere muingi muno nja ya bururi mariga aca bai muke makumbi-ini maitu mumenye maundu maikarite atia na ni tondu umenyagwo ni murari ti muroki na wanaruona na rumenya nigio tukorwo tukiurania na mweshimiwa niki kirathie na mbere Kenya be kuririkania horo wigie Stahili app ni tondu we ni joy na ndigutinda ngikuria ati no wende gukorwo ugikiheo iheo kuhitukira thimu ino yaku ugakora no wamukiririe kiheo rugu no wamukiririe mbeca no wamukiririe maundu mega na ndenda gugucanura uria ungihota gukorwo ukigira na iheo jishikie rewards na thimu yaku kuhitukira thimu yaku no rafatara o download app ile to Stahili wa download Stahili app
wike survey nini ukorwo kiheo data na ukorwo kinengererio internet makiria gutire gweterera na ndurarihio oro naki tunyitanire na kana turanyitanira tunyitanire thino app ino nyitanire na endia aido itiganite matukaini athondeki aido o ati wagura kindu ni ukorwo kiheo ikiheo kana ni ukorwo ugikinengererio iheo mama. Download Stahili app o muthi na wikire special code ya Kameme TV o hau ukorwo gitugwo na data bundles o no wike shopping kuhitukira iheo icio na no ukorwo ugikibenefit na njira itiganite na ni ndeto ni mutaratara muhuthu muno makiria. Zawadika pap na Stahili app ogwo no guthi hari thimu-ini yaku download Stahili app wambiriria kwamukira iheo tukirekia cia shi na sha iri rehete wari mwari ni tondu wa mabilioni ma mbeca maria marora na moshimo corona kata na unjitikirie njuge ogwo itego target mundu ro wothe gutire mundu turatarget ni kwaria turaririre kuo kuratuika thibitari tugithi kwa housing thibitari ciramukira mabilioni ma mbeca ni thibitari ci associated na anene kana politicians ateti aria me thini wa thirikari na uguo kuroneka ta kuri andu strategically meigire handu hana na maugire tukwamba kurima thaici tutioi rucio rugaikara atia iririkana haria njugire kindu gitagwo transaction ati kaundu gothe ni transaction. Kenya yatuikire mundu wothe ararora ni ta ng'ombe ukirora hari ugutiniria o mundu no githi kurora mahungura muri matinirio maniuru ni matinirio matu ni matinirio riu Kenya niguo yatuikire na nikio giatuma njuge thina umwe twarire ni kugeria gwika maundu mothe etago tondu mundu arageria kurora hari angiona tariu korwo twanyitirie uhoro uyu wa NHIF tumicukume mwaka wa mbere wa thirikari ino tutigirire NHIF ni arugama tuke turania atiriri nyumba nacio ri tugwika atia na kurani uhoro wa nyumba bwana Maina ti kurani ona tuguthi gwaka ngorova gwakira andu ngorova ni transaction iria ngwirie ni transaction tau no ngwire urore nyumba iria ciakitwo especially ja Nairobi na igathira cia housing uthi unjire ni andu aigana maingirite na maraikara kuo na marari hatia tondu bata wa mu Kenya Kenya ni aruti mawira na Kenya endaga o guteithiririo handu hanini muno bwana Maina na no nguhengerekano ngwire umuthi korwo thirikari no ithie kundu ta Kangundo Road ithondeke barabara yo ituike dual carriage Maina atuike no aume Kangundo umuthi na akinye gwa Kameme riria arendeka thinacara ateguthinika na jamu eguthiaga akioro o Kangundo uguo ni kuga barabara yo yothe umuthi uyu ngiyurite manyumba tondu a Kenya ni aruti a wira na mari uria mahurithanagia maundu mao mundu agakona akorwo ni githunu na akorwo ni nyumba ya mabati akona ha guikara no riu ithuĩ twoka tuhana ta bururi twambĩrĩria kuga ni tugwaka nyumba ni tugiake nyumba 100,000 o mwaka ngiri icio 100,000 o mwaka ni tukiurie riria ikahuni andu ma Nairobi aria mathiite kukinya riu hakuhi milioni 10 ona kuna tuko mheshimiwa na na ni ndeto twathi na mbere na guthuthuria ati manyumba maya ona ti a Kenya maraheo tondu ni ateti marathi makeoya nyumba ta 200 ukayo makoya 200 magakomborithia tondu riu ona makomborithio na 10,000 ungihura maita na nyumba 200 ni ugukiona mbeca iria iguka twacoko haria ningi njugire ha transaction na tureka maundu maya ma housing o riria ndakwirwo ringi kwi mundu wi ngong'u umuthi wagite o mai nigetha hote gwaka broti yake tariu kwi mai marekirio matigire mambiririo ni thirikari ya Uhuru makinyite Rwai mai macio koni matwarithio mathie nginya Kangundo umuthi uyu andu aria maikaraga kuru gwitagwo Joska Mara Kantafu andu aria maikaraga Tara andu acio othe mathinikaga ni mai
na mbere ya nyumba ici turamba gwaka ciothe ko ni kibaibu kimwe kinene kia mai kiume haha damu ile irakiro ni kari tumeta karimenu ko mai macio mambite gukinyira andu acio ri ono gicoka kuuga uhoro wa makorova mari uraka mbere ya urikitie makorova maku andu acio magakorwo meyakiire manyumba na nyumba icio uraka thini wa mugunda wa thirikari no getia maina kihumo igoti na ukamba gwitia maina igoti ugaka mugunda wa maina no karihia maina na riu haha niho mathabu mataraingirana na nikio ndauga atiriri ni he handu twambire kugwa mathabu ni undu wa gutengerera ungitwara ng'ombe nyeki-ini nduru yage kumenya nyeki yothe ni njega itengeraga kuwituhaga ta njauna ni ng'ombe nene ikiria ruko ni iraria guku riu twahanie githemba kiu gia kuria guku handu ha kwamba uguo ndauga kunyita undu umwe tuhinyie handu ha kwamba kunyita mugunda mbere imwe tuhinyie maina twanyitire mbere imwe tukinyita iri ingi thutha wa uhoro tugikorio mbere iri urikitie ni iriku tukauga ci hakuhe guthira o ciothe gutiona kindu tukona tire thiru no ci hakuhe guthira no mwecimu tugweka atia ni tondu wa rucio tondu riu ri tukimurika housing ni ndina thina nayo ni ati tukirikia gutire mugunda no umwe wa muingi gukorwo tigarite riu mahitia ni riu maria meho ni ati to mugunda wa muingi tati a Kenya aria megukorwo mateithikite ni anini muno na ndakwirwo ringi uthi wike statistics ona aria mahetwo nyumba na guku mukuru kwa jenga ukaruta mundu nyumba ira ikaraga thi iria atarihaga thitima atarihaga mai atarihaga ki ukamutwara ngoroba ya 10 na nduri handu wa mwira mushara wake ni ukuongerereka na njira iriku no nyumba wa muhe wa mwira ikaraga haha nyumba iyo ina thitima ina maundu maingi ni ekubatara nginya riu gutwaraga mahuti na kuria thi undu ataramenyerete na mushara ndunongerereka eguikara thuku cigana kuu uri egwika nake ni gukomborithia athie the kundu kungi kwina kiwanja o Islamu iria tuwire turauma tucoke oroha tondu tutinahota kugia na kaundu kena mutaratara wa gukuria mundu uyu tumurute hari ari tumutware hari ari ni kumunyita twamwira igira ikara ni gakinyira mbeca ici ciakwa muheshimiwa mbeca ciaku icio ni kiuriranda riu ni weterere nginya riria uka exercise right ciaku ringi tondu wega ni ati na kiria njugaga ni kiega ni ati o thutha wa miaka 5 wina right yaku ya ku exercise na guthikiriria akorwo hari andu mauga mbeca ici muraruto cia housing ni tugacieheria na aria marutite tugekona umenye bas ucio niwe wakwa tondu wina right ya gwika atia koguo hariria miaka no iri yatigara ucoke ho utue matua maria magiriire utige kurira rira uguo urarira thank you Bash na ndona ndeto twambire nayo yegemainie niguo na twerekerio ni sha hau ni tondu wa mbu iria yugitwo na ikiugo guo ndware niwe wanagirira makiria na niwe minister wa health na tariu araniriire arauga mathibitari maria mahingo na ni maingi ma no nwaigua maria mahingo ti muturero riu ati ni matumire mbeca ndikani wanyita hau maria matwerio ni mahingo no ni list yo tutiritwo acio nio maheago mbeca aria matigitwo nio ningi gwatuika nio maraheo ki mbeca riu koguo list ira twatiga nio ina thino na gukirira twekire atia transactional Okay, thank you muno mwiroreri ni tuguthina mbere gucira na mheshimiwa Kavinga wa thayu njamba ya makutano ni ndakuona ugahe handu na umugeithie muno ni muthuri murata wakwa muno ucio arauga ati kuma hindi ya umire na kuria ri ati ni kwanyitanire aca mwire ndakamake o undu na ihinda riaguo Ngai nie njugaga ni otuaga matua make tondu njugaga riria waheo wira ruta tondu rucio rungi ni ukoria andu kiuria riu ni ngoretwo ngithie Mwea na ni nguthio na mbere na guthie kuo na kiuria kiria ndiroria aria twacemania nao ni we wi Maina kana wi njamba ya makutano ta njira maundu twiri kana tutatu turia twatumire ubute wira kanjira ihi ndakubutire wira no kindu kimwe kiriku kiama o kiama
na riu kiama giki ri uracithia ati uhoro wake akanjira uhoro ucio ni twatigire riu ndirakimerire akorwo thina wa Kavinga wari o kiama tuguka na kiama kiria nguigua kiu nikio kina maono toguo ndagweta na kiho kiama kiharirio wega muno ni Rigathi wa Gachagua na nikio tuguka nakio onawe DCP ndi kuongoretwo na ngoretwo kuo tondu ni ndirenda handu mundu ndirona ena undu aranjira we githi ndwauga wina kaundu karaguthinia ona ni nigetha ndegere Jubilee turute wira na Uhuru na twarutire kinya ndagika ya mwisho na ndie ndarigirete ona kubuto gwako kwa wira hindi yo ndie ndarigirete bwana Maina na njaga kurigirete to nani reasoning ira ndai nayo hindi yo na maundu maria ndathiururukire ngiraga andu aitu ona umuthi uyu ingirwo njokere no muingicokera no muingimera na no mu riu maratuma wone maundu ta maya turaririo horo wa cina cana maundu maria mangi no mo maratuma akorwo ni infrastructure te uraigua ngikwira ati riu nyumba icio turaka umuthi uyu korwo mbeca cia kiburoko kimwe Maina na ndirari uguo ndi mbere ya kameme kiburoko kimwe gia housing tuge tutikwamba gwaka kiu tugitware haria Mwea barabara ciothe iria cingiraga micere-ini tuciithondeke ati gutiri ngari ya ng'ombe kana rori igakwama igirite mucere ngumakie tungisavira Kenya na aikari ya Mwea milioni makiria ma milioni 250 mbeca iria ciuraga thiini wa mucere na ni tuguthie hau ni ngutariria uria ndakinyire kumenya figures icio iria ciuraga ni undu wa barabara cia guthuka cia kuruta mucere tutiaga 250 million tungikiuga kiburoko kimwe kana igiri cia housing twambe turugamie ri twambe turikie barabara icio ciothe ikorwo na maramu njega kana ramire ithutia save 250 million pa year marori na andu makomeku hindi yo ati andu magukoma ku riu uhoro wa gukoma ri niguo ndauga atiriri andu aitu mendaga o kuheo infrastructure Maina haria uikaraga ndigwiciria ni wetereire nginya riria ukagia na uhoro wa nyumba no haria uikaraga ringi ni wiyuragia atiriri korwo barabara ino ni njega ri ni ingikinyaga wira-ini gwakwa na thayu na nikio rona andu ona magithie wira-ini rimwe mugacemanagia na mundu ukonaga ni kurwa murarua wa wabici mutirarua ni kwenda gwake mundu ucio ni thina uria agigakinya kuria akinya okirire akora ringi ona thitima ni ciurire mai morire iyo barabara ni kuru ni akinya wabici uramwira ambiriria wira nake ni hindi ari na maundu maingi kiongo tutiambe tuninire andu mathina macio me ciongo tungithondeka payslip yaku Maina utuike ni gukombora urakombora nyumba na hari urauma handu hega ona mahuthiro maku ni mekuhutha ririkana mahuthiro maku to nyumba urakombora aikorwo barabara ti njega urahuthira handu ha kuhuthira ciringi 500 gukinya guku urahuthira 2,000 cia maguta tondu ukinyire ringi wakinya Thika Road barabara ya nyitana wakinya Kangundo Road ya nyitanira ro kuria mbere ya Utaling ugicoka gukinya guku ri 3,000 ni ithirire wakinya guku ri ona karaji ndungiria Maina payslip igakorwo ni invaded na riria twa invade payslip gutiri hindi tungieterera ati maundu ni megukura kiria twagio no gukorwo tukirora ni kuririkana ndakwiria ndarutaga wira na American Embassy na riria ndarutaga wira na American Embassy no ngwire civil service ya America iroragwo ona gukira private maanaga na makaheo resources nyingi gukira andu aria mari in the private sector guku ithui turiraga kuma wira uria wandikitwo ni thirikari uthie private kuria nao ni andu a private mariraga mandiko ni thirikari tondu thirikari ni uivata wa kurora mundu wake na kurora payslip na gutigirira mundu ucio ni athie mukenu ndagitari auma Kenyatta National Hospital agikinya gwake agakinye mundu mukenu ati ndekubatara guthii Mathare kuiga mba ndekubatara guthii River Road kuiga duka kana guthii Ngara kuiga hardware iye nawe ni professional wa ndagitari agagi concentrate na kona ihinda ria kuhota guthoma nigetha rucio murimu ucio aratigire murwaru murwaru agiuka rucio ni athomete na akamenywa uria kuhota kuthondeka no riu andu aitu ri
nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ ũndũ wa gũtuĩka rĩu nĩ makĩhinyĩrĩirio payslip nĩ yagĩthũkanire rĩu andũ aitũ matuĩkire a kũruta mawĩra 20 ndagĩtarĩ ũkuonaga ndakomaga okĩrie kĩroko athiĩ mathibitarĩ gũthiũrũrũka athiĩ university athomithia ciakinya ranji handũ ha kũrĩa ranji nĩ gũcoka mathibitarĩ marĩa atanathiĩ ĩgĩkinya hwaĩ-inĩ handũ ha kũhurũka ena biacara ciake ithano iria arathi kũrora agacoka a develop nake na repercussion kana mathĩna ma ũndũ ũcio rĩ nĩ ndege iria tũratwara India kana andũ arĩa tũratwara India twagĩrĩirwo nĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ India rĩ tũthiaga tondũ mandagĩtarĩ macio nĩ hakiri menacio gũtũkĩra na no ngwĩre tondũ niĩ nĩ mamũkagĩra nyingĩ mũno nĩ iria tũthiaga nacio na niĩ nĩ thiĩte India ĩyo na reke ngwĩre thibitarĩ ciao itirĩ facility ta iria tũkoragwo nacio kĩrĩa makoragwo nakĩo no athondekani magakorwo nĩ maigĩte hakiri ciao he mũrwaru hatirĩ ũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ arĩa twĩnao gũkũ nĩ andũ mena hakiri cirĩ igũrũ mũno no kĩrĩa twagĩte ithuĩ nĩ kwaga kũmarora na kwaga kũrora kĩrĩa gĩ gitũ ĩyo nĩ taranda citũ tũhetwo nĩ Ngai tũkaga gũciĩrora tũgathiĩ gũkũria ciene tũcoke twambĩrĩrie gũkaya India nĩ ĩkũrire na ĩrakũra na indo citũ iria tũreka atĩa o ta ũrĩa tũraremwo nĩ kũrora mũcere witũ gũkũ na gũthondeka arĩmi aitũ nĩgetha makũrie mũcere wega na tũgũkĩaria icio ona cio ndĩrenda tũingĩre tũgathiaga gũtwara mbeca citũ Pakistan kana Tanzania ĩ haha rĩu mũndũ wĩ Tanzania rĩ no ũnjĩre nĩ ujuzie naguo mũnene wa gũkũria mũcere gũkĩra Mũkenya ta njĩra gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ nĩnjiguĩte mateta mũno makĩria andũ a Mwea nĩ matetete mũno marĩ na press conference mũthenya ũngĩ arĩmi mararũrũnganĩte na niĩ ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩ ndirona atongoria hau no maumĩte thutha nĩgetha makĩmahe mwerekera makĩmeraga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no nĩ atĩ ona matirĩ na thĩna marauga atĩrĩrĩ ambai mũtige kũgũra mũcere matani macio mũragũra mwambe mũke muone nĩkĩ ndĩtwa mũcere ikarĩte atĩa mwena wa Mwea Kenya njuge nĩ wega na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho arũrũngani acio marũrũnganĩte matongoretio nĩ kĩama kĩho kĩrenda rĩu gĩthiĩte gĩtuĩkĩte NGO kana non government organization gĩtagwo Mwea Veterans na nĩ ngũmacokeria ngatho na niĩ ingĩcoka wĩra ĩyo nĩ ngurubu ngakũria na njĩra nene mũno njoke njuge amwe itu tũtiahotire gũkorwo twĩ hau thutha o toguo wa gweta tondũ nĩ ngwĩraga kaingĩ Maina ndĩ mũthuri na rĩrĩa twathiĩ twaikara thutha moitũ arĩa matarĩ itĩ-inĩ ihinda rĩrĩ twaikara thutha wao kana twaiga nao handũ marore kĩrĩa kĩrĩ ngurubu-inĩ ĩyo na wega wayo mekwambĩrĩria kũrora na matue nĩ kavinga ũramathondekire nĩkĩo maraumũrũkire kũndũ kũrĩkũ tũgakiuga marute wĩra ũcio na matũ understand atongoria aitũ mamenye rĩrĩa maga kũnyita rĩrĩa ndarĩ wĩra ndingĩagire handũ ta hau aca na nĩ njugaga na nĩ ngwenda gũcokera ũrĩa ĩngĩ Maina niĩ mbere ya gũtuĩka mũjumbe wa Mwea ndambire gũkua mĩaka 5 ya gũthiũrũrũka Mwea na ndathiũrũrũkire nĩgetha hote kũ understand wega Mwea na nĩ njugaga ũmũthĩ mũndũ ũngĩ challenge anjĩre handũ itoĩ thĩinĩ wa Mwea kana njĩre gathĩna gakoragwo hana gatũrĩte kavinga atakoretwo kana atamenyire tondũ ndatĩkire 5 good years ũhoro ũyũ wa mũcere naguo nĩ ũndũ wa kũrecognize atĩ mũcere nĩguo backbone ya Kĩrĩnyaga na to Kĩrĩnyaga Maina na andũ aingĩ ngũkũhe ka history ka mũcere o hanini ũkinyie harĩa tũkinyĩte mũcere wambĩrĩirio nĩ mũkoroni na akĩambĩrĩria mũcere ndambagĩrĩria mũcere nĩgetha tũgune ithuĩ kana ona ũgune bũrũri no mũno endaga gũtigĩrĩra mĩgwate ĩrĩa yarĩ ya mau hĩndĩ ĩyo mau tene ciauma kũndũ ta Manyani marekererio detention matwaragwo mũno matwaragwo gathigiriri Mwea na kwarĩ na detention camps gathigiriri Mwea hakuhĩ 6 andũ acio magĩtwarwo nĩ magĩikara mũno mũthũngũ akĩona andũ aya no gũka maroka magakĩrĩa na gũtirĩ maũndũ mangĩ maingĩ mareka akĩambĩrĩria kũrora akĩona andũ aya no nginya ndĩcirie ũrĩa ngwĩka nao na nĩ ngwenda kũheana ngerekano ĩyo na nyitithanie na ndigate mũthikĩrĩria na harĩa tũrĩ ũmũthĩ population itũ nĩ irakũra ciana citũ nĩ iraingĩha handũ ha tũrore ciana ici na hinya ũrĩa menaguo
tuhana ta bururi twicirie ni ate tungika nigetha tutuike thiini wa thi ithuĩ he kaundu turamahe ithuĩ ni kumena turamena ciana iriku handu haturore opportunity ya ciana ici human capital muthungu arorire mau kuria Mwea akiona aya no kuria mararia na tondu guti undu mareka no nginya mambirie wika atia akiambiriria research immediately after emergency ya 1952 nigetha ni andu aya marikaga atia nigetha matige guikaraga idle na maindo igiri nicio ciambire gwiko research mucere na mbaki na ni njugaga Ngai ni mwega tondu korwo atuheire mbaki Mwea ituike niwe guture niwe rikuragio na riu thigara ni cia kiru ni giti kuhuthika riu ndukura tungire handu horu muno tuharata andu ma Mwea no Ngai agituiguira tha kindu kiria giugire giatuikire gietikirana na tiri wega ni mucere na mucere ucio ugikiambiriria hindi yo no mucere ucio wambiriria na mawatho maria mekirirwo hari watho wari ho twitaga cap 347 wari wa kuhinyiriria murimi na wa muhinyiriria na njira ya gutuika ati andu aya mari mucere gutiri undu ungi ni ukunje mucere waku wothe wambe utware bodi ikurie wina ciana cigana ungiria ta ngonia cigana ngonia imwe ni kuiganite we ugaikirio ngonia imwe ukainuka nayo na ni urari mucere ucio na ndukariganirwo nginya mitaru iria wonaga Mwea to ni njui wanathie Mwea ndenjirwo ni turagita yenjirwo na moko ni andu aitu na moko ona thirikari yagirwo ni gukorwo igiciria uria andu aria mambiriirie scheme iyo magirwo ni gukorwo magikirio kanyamu ni wira marutire to no wiurie kwaragania kundu kuu kwaragane guikare kwaraganite kuria kwari turima twaraganio mitaro yenjo mai madaivato kuma ruĩ rwa Thiva na ruĩ rwa Nyamindi nigetha kuu guothe kuiyure mai wira ucio rwarutirwo ni turagita warutirwo ni andu na ona riria turagita twokire andu no monaga thina tondu karagita goka karia karari mari nigetha gakire mutaro uyu gathii uri ungi ri andu aitu maturaga makuaga ndarasha iria ciitagwo iria ciikiragwo temporary igathii karo nigetha karagita geke ate ni wira wakire muritu na wira munene na andu aitu ni mathinikire muno hindi iyo ni muthungu endaga kwiguna andu aitu riria monire ni marathinika makiambiriria ku agitate for freedom ya mucere 1998 nirio undu ucio wambiriirie na makirwa muno na ni njokagiria nginya mujumbe uria wari kuo hindi iyo ngatho David Alfred ni atongoririe andu aitu na njira njega muno hindi iyo na makihota kwiruta munyororo-ini ucio wa mukoroni uguo Nderitu ni arutire andu aitu Misiri na akimakinyia Mount Sinai no ni kwabatarikite mundu ungi na wamarute Mount Sinai amakinyie Canaan o mundu kuma hindi yo ni gugiukite muheshimiwa wa Gitau we niwe uitemire ria gitemire ria mucere na ni ndacokire ngiuka na ni ndokire kwambiriria haria ndakinyitie research yakwa na mathina ma mucere haria makinyite na to ndakora handu Sinai na ningwenda kumakinyia Canaan gutire wira munene ndarutire thiini wa Mwea ta wa kumurika uhoro wa mucere to ndamenyaga ndarikia uhoro wa mucere ninguhota guka uhoro wa nyanya ninguhota guka uhoro wa miciri ninguka uhoro wa marigu macio ni kundiru na mona ko ni thii ngero ndiru na momuthi ni kaundu kari karaithi no mucere ni wagumiria andu na njira nene tondu mucere nginya thirikari nginya hindi iyo yaturaga yonaga mucere tari o muthako tu urathako ni andu a Mwea megune na njira ya kuona kanyamu kanini no do consider it as an economic income ya bururi uyu na ni nyenda no nyende mundu umuthi uyu ona ko ni thirikari ministry ako ni a treasury eke research uri umuthi scheme iria twina cio ciothe hakuhi 10 cia mucere itongoretio ni scheme ya Mwea tondu hari scheme hakuhi 10 scheme kenda combined itingikuhiriria mucere urutagwo Mwea ciothe combined no Maina urore mucere ndugecirie uhoro wa mucere una njira ya o murimi ucio rathi kurima we urie ni ciana cigana umuthi iraruta wira wa mucere na njira ya urimi njira ya umithia njira ya kuruta migunda njira ya gutwara ngari-ini nigetha ngari icoke kue mwana uria wi ndereva wa ngari iyo mwana uria urateithiriria ndereva kuria mucere ucio watwaro ahuri a biashara
aria mara affectwo ni wira ucio urutitie mundu wina mukawa Mwea, urutitie mundu wina busheri Mwea, mundu wina wholesale, mundu wina Githii Mwea, andu acio the value chain iyo yothe tutige kurora o murimi na tuonage tari murimi ureguna na tigani uria mundu atangigia no hoti muthenya umwe no njuge ko ni uria mundu akorwo no hoti ngira arimi Mwea na skimu iria ingi nigetha andu matige gututhakira ringi ni turugamie urimi uyu mwaka umwe kwa hutwo tuone uria guguthie mundu wina busheri wina Githii wina ngari marori maria umuthi uyu maumaga Mwea magoka Nairobi ino kana makauma Nairobi mathiete Mwea ndu wa kugira kiria andu aria megikomba marategemera mucere uria wi Mwea othe mero matire wira nigetha thirikari ri ikihuthire mbeca ici irenda kuhuthira tondu ni rakiuga ina cio cia kugira mucere na nja handu ha kwamba kurora mucere witu na ni undu ucio ni ndaigirie ndi mubunge ndaigirie na matukwea maingi muno ma kumenya thina uria urario ni andu aitu na research ira twekite hindi yo na twekite na National Irrigation Board yonanagia mucere production cost yari ciringi 40 production cost na mucere uyu ri murimi aragurirwo ciringi 45 na hindi no aragurirwo ciringi 45 ri ona ndari aramba gukinya na kuria aratwara wa muhe ciringi cigana 5 na mundu wahe ciringi 5 ri ari mbeca arakobire nigetha arime nigetha ahote gwika maundu make ma mucii kai korwo hindi ciothe murimi no kuhurithanagia mbeca ati nduri hindi ungithi kwi murimi wa mucere ukore muithikiri nduri hindi ungikora bikibiki wakwire no ndiraguririe na mucere na no urahonia bururi na ria ndokire mbunge ni ndeyuririe ngiuria tondu ni tuiguaga andu na guku mbembe marakuria na ni marateithika ukaiguaga ona riria turenda kugura iragita turathie na guku Rift Valley kayo marutaga ku ni ndagikire research yakwa na niyo ngwenda nginya mujumbe uria wiku riu athikiriria korwo ni aranjibu hari ari na ni wega riria tuka kameme-ini matigatururage na njiro ya mbara ni matururage kaundu karia ringi mundu araria ndathie kundu ku mwaka wa 2018 ni ndadiscover kaundu gaturaga thiini wa treasury kana ministry ya agriculture gatarutithitio wira na maundu maya mothe turaria tumenye gutiri hindi tungika ona guthondeka mucere ucio tutangiamba turore mawatho maria maratongoria mucere gutiri bare ingi tungirwa ona mundu agiuka gutwirira mucere ni ugeko na ndurorete watho gutiri undu ureka riu ni ndakirorire handu hau na ngiona hari kanyamu getagwo legal notice number 15 of 2015 legal notice number 15 of 2015 kahitukitio kariga kurora uria Kenya ingihota gukoragwo na kigina kingihota kuguraga irio ikaigo cia mweri 6 kana mieri 3 kana mwaka mugima kaya iria twitaga strategic food reserve hagikigia na kafad kana kagina kana twitaga strategic food reserve fund kagina kau mbeca icio cia hindi iyo ciari 2 billion iria ciigagwo thiini wa kagina kau na kagina kau ni kaugite atiriri indo iria turiguraga ni mbembe mucere na ngano ndagathoma wega ngiona gutiri handu mucere uri waguro no wi mabuku-ini na ni ndambiriirie githina kinene muno hindi iyo tondu mbeca ciothe ciathiaga Rift Valley kugura mbembe na nie ni nyendete andu a Rift Valley tuti uru nao ni andu aitu no wega tugakigayana kiria giakioneka koguo ndanegenire muno na ngiuga gutiri hindi kungituika mbeca icio ciothe iria githiaga kundu kumwe na ithu tutie na kundu kumwe na andu aitu mathikiririe riria andu maugaga kwi mbeca ciokire cia kuguraga mucere milioni 600 to guka ciokire na rimwe no wega mundu akearia riria president Uhuru okire Mwea agitangatha ati ni kwaheanwo milioni 600 cia kuguraga mucere ni mamenye to president ndagiuka uge ni aheana milioni 600 no munya ikoro ci handu budget-ini
ta riu Ruto agĩũka uge nĩ ahe andũ a Mwea milioni 500 na ndanauga harĩa iriumaga umenye hau rĩu nĩ kũhenio twahenio mahenio marĩa tũtũrĩte twĩkĩte atĩa rĩu nake Uhuru agĩũka Mwea already mateta marĩa ndatetete ma kanyamũ kau getagwo strategic food reserve legal notice number 15 of 2015 nĩ twaiguithanĩirie rĩu nĩ tũtige kũgũra kũheana mbembe handũ ha kũheana mbembe mbeca icio rĩ nĩ ciongererwo nigetha ikinye cia mbembe na ikinye cia kĩ cia kũgũra mũcere. Aponyitire ũguo na nigetha njuke tũrĩkie point ĩyo ũrĩkie point ĩyo nĩ tondũ no wega ũtũguo waiga tũmenye gĩtwe kĩa ndeto ĩno gĩtwe kĩa ndeto na thĩna harĩa ũrĩ na thĩna harĩa ũrĩ na nĩho ngwenda rĩu hau na nĩho ndĩrauga nginya mũjumbe wakwa Mĩrĩ Maingĩ mheshimiwa nĩ athikĩrĩrie wega tondũ niĩ ndinoka mbara njũkire kũheana ũhoro ũrĩa ũngĩteithia thĩna ũrĩa wĩho. Aya reke tũme tũkire nigetha tũgĩcokereria tũke tũtirihe point ĩyo na tũmũrĩke ndeto